Koragwo kĩihũrĩte nĩgetha tũgĩtigana nawe ngatiga ũĩ ũrĩa bũrũri wa Kenya ũregariũra na hingo ĩyo tuma ihinda rĩa kũhurũka ngwĩyũragia ciũria nyingĩ mũno. Tũronaga kũndũ andũ maraheo irio, tũkona kũndũ andũ maraheo nginya mask na kĩ. Mũciari ũcio ũraheagwo irio itoĩ ũbatiĩ gũtwara mwana thukuru, eh? Hau mũrona atĩ inyuĩ aya tũthiĩ na mbere na mohoro maitũ na ngakĩhoka atĩ no ũragĩtwarana hamwe na ithuĩ. Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ amenereirie arĩa othe makoretwo makĩmũnyũrũria, kana Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ amenereirie arĩa makoretwo magĩũkĩrĩra ikinya rĩake rĩa kũhe maabithaa a mbirarũ wĩra wa kũrũgamĩrĩra honge citiganĩte cia thirikari, akiuga atĩ wĩra wao nĩ wĩkũrĩkanĩire wega mũgarũ na hau kabere kũrĩa andũ aingĩ marahũthagĩra mĩeke ta ĩno gũkorwo makĩhũnia o kĩene. Mĩario yake yũkĩte thutha wa rũhonge rwa nyama gũkorwo rũkĩigwo rungu rwa ũramati wa mbirarũ o rĩrĩ kwĩrĩkanĩte ndege ciothe iria cihũthĩkaga nĩ borithi oro ũndũ ũmwe na honge citiganĩte cia thirikari onacio nĩ cikũigwo rungu rwa mbirarũ. Uhuru ekwaragia mwena wa Industrial Area mũthenya wa ũmũthĩ hingo ya mĩhang'o ya kũrugũria ngari iria cithondeketwo werũ rungu rwa rũhonge rwa NMS. Uhuru ningĩ akagathĩrĩria mũno mũnene wa rũhonge rũrũ nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa akoretwo akĩruta gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Militarize the country. I have no such intention. Lakini ni mjinga peke yake ambaye hatatumia akili na wale ambao wana uwezo kumsaidia kutimiza kazi ile ambayo ameamua kufanya. Mimi, I am not militarizing anything. I am using reliable Kenyan citizens to fulfill my agenda for this republic. And the KDF are part of us, and they are also part of our citizens. Juzi tukaambiwa ya kwamba poti ya Kisumu na meli ambayo ilikuwa huko pia tuiuze scrap, na tukaambia ya kwamba kurehabilitate hiyo port itachukua zaidi ya bilioni 3. Nikarudi kwa wenzangu tena nikaambia msichoke jameni, mnahudumia wa Kenya. Wakaenda Kisumu, meli nyingine ambayo ilikuwa imezama hapo, ambayo ilikuwa imesemekana ni scrap, wakairudisha. Leo hii ambapo tunaongea, hiyo meli ambayo imetengenezwa na wanajeshi wetu wa Navy tayari kwa muda mchache wa karibu miezi 3 tu imebeba zaidi ya milioni 30 million liters ya mafuta kati ya Kenya na Uganda. 30 million liters. My friends, I see nothing wrong in that. Cio nĩ President Mugathe wa bũrũri wa Kenya. Tũgĩthiĩ na mbere tũthiĩ kũrĩa Murang'a. Ikundi cia mbeũ njĩthĩ kuma Murang'a, Kiambu oro ũndũ ũmwe na Kĩrĩnyaga nĩ matabanirie mũrũrũngano kũrĩa taũni-inĩ ya Keno makuĩte ithandũkũ rĩa akuũ magĩtomithia ngahĩha cia kĩũteti cia iria ciakorirwo cigĩtigĩte andũ erĩ makuĩte mũthenya wa Kiumia. Nĩ maneanire mateta mao kũrĩ DCC wa Murang'a ya mũhuro na kũrĩa akorirwo akĩmera nĩ egũkorwo akĩrora mateta macio. Mwandĩki witũ wa Mbui wa Mwangi na ndeto ĩno. Ĩno Nĩyo mbica ĩrĩa yatinda taũni-inĩ ya Keno mwena wa Murang'a ya mũhuro. Mbeũ njĩthĩ kuma kaunti ya Murang'a, Kiambu na Kirinyaga magĩkũmithia ngahĩha cia kĩũteti iria ciahanĩkire mũthenya wa Kiumia na gũtiga andũ erĩ makuĩte. Makuĩte ithandũkũ rĩa akuũ arĩ kĩonereria gĩa kũmenereria ikuũ cia mbeũ njĩthĩ erĩ arĩa makuire mũthenya wa ngahĩha ici nĩ maugĩte matigwĩtĩkĩra rĩngĩ kũhũthĩrwo nĩ ateti. Nĩ twakũmithia, nĩ twarega ũhoro wa yuthi kũhũthĩka siasa-inĩ. Tũtirenda njũragano ingĩ nĩ ũndũ wa siasa Kenya ĩno. Rũngani aya nĩ maneanire mateta mao kũrĩ DCC wa Murang'a ya mũhuro na kũmũria arore mateta macio na kinyi gũkũ manyitĩtwo mbaru nĩ MCA a mbunge ya Murang'a. Ciana citũ ti gũkua cirakua, nĩ kũragwo ciroragwo nĩ wanasiasa arĩa maratũrehere events menyitithanĩtie na kanitha, na kuma ũmũthĩ tũrauga events cia gũka kũraga ciana citũ tũtiracienda. Na mbeca ici tũrareherwo nĩ ta cina maroho moru, tondũ nĩ ũrona nginya atongoria a kanitha handũ ha makũmithie ikuũ iria iragĩire kuo marageria kũrũa na ũhoro wa siasa. Nĩ matige kũhe wĩra borithi citũ wĩra mũnene, matige gũkũ magĩteng'erania na mĩteti nĩ ũndũ wa wana. Kwa hivyo kwanza kabisa ni washukuru kwanza kwa kuja mapito yenu, maandamano yenu kwa amani, na hivyo ndivyo katiba ya nchi yetu inavyosema kwamba kukiwa na maswala sisi wafanyakazi wa serikali tuwasikize wananchi wetu. Muthenya wa ira atongoria kaunti ya Murang'a nĩ maranĩrĩire na kayũ kanene atĩ matigwĩtĩkĩra kaunti ya Murang'a ĩtuo gĩtumĩro kĩa ũteti ũtarĩ na kĩharĩro na ngũĩ. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya ka ũhoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa no Wambui Mwangi wa Wokabi. Kuma Murang'a thengio Wambui, tuthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Aikari a itũũra rĩa Kĩgogo-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tetu kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ rĩu nĩ macakaĩte nĩ ũndũ wa wongerereku wa ciĩko cia ũici mwena ũyũ. Aikari acio marauga atĩ ona igeria rĩa athuri a itũũra kũhũra birigiceni rĩtiteithĩtie na rĩu makĩenda maabithaa a ũgitĩri gũkorwo makĩingĩrĩra thĩinĩ wa ndeto ĩno. Ũhagũku wa ũgitĩri nĩ ũkoretwo ũtoreretie na njĩra nene itũũra-inĩ rĩa Kĩgogo-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tetu, kuona mĩitũ ĩno ĩkoretwo ĩkĩoya kamweke kanene gũkorwo makĩnyamaria mũingĩ. Peter Ndirango Mũirũrĩ nĩ ũmwe wa ũrĩa ũrĩkĩtie kũhithũkĩrwo, makiuga mĩitũ ĩno ĩkoretwo ĩthaĩte na matharaita ũgwati. Na gũkũ ũgitĩri kwa ihinda rĩrĩ ona kũratuĩkire kwĩna curfew, nĩ tuona gũkũ ũgitĩri ndũroka wega tondũ o kila saa nĩ ũiguirio nĩ kũirwo, kila saa nĩ gũthirio, so ũgitĩri gũkũ ndũrĩ na njĩra njega. Mũthenya wa kana kiumia gĩthiru ngari ya ũkui wa mũingĩ nĩ yairwo. Mũthenya wa Jumamothi ngari ĩngĩ ya mũndũ kĩũmbe ĩkĩiywo na gũtuĩka nĩ ĩracokire kuoneka itũũra-inĩ rĩa Nyaribũ na gatũrũ ka ũhoro arĩ ngari ĩrĩa ĩrĩgĩte kũiywo mũthenya wa iyo na kũrĩa mageririe kũmĩiya no maremwo makĩmĩmundia. Nĩ tũripotete kũrĩ maabitha a borithi ona assistant chief, chief nĩ ona DO we mwene nĩoĩ atĩ tũrĩ na andũ marĩ na mĩtugo ĩyo ya extremist, andũ matarĩ na mĩtugo mĩega. Hamwe na ũguo ũici wa mahiũ naguo no ũkoretwo kuo gũkũ aikari makĩhithũkĩrwo, ũndũ ũrĩa rĩu ũcũngĩrĩirie hahũ nene mwena ũyũ. Maũndũ macio marahanĩkaga o rĩrĩa thirikari yanĩrĩire curfew, kwoguo tũtingĩrehokire kana tũtingĩra expectaga rĩrĩa andũ othe marĩ mĩciĩ kũrĩ mũndũ ũrĩ nja. Ũhoro wa kĩeha nĩ atĩ ciĩko ici cia wĩkinaĩ ikoretwo igĩtabanio itĩna inini kuma ceceni-inĩ ya borithi ya Kĩgogo-inĩ kũrĩa aikari aya marateta na igeria ritũ rĩa gũkinyanĩra na anene a honge cia ũgitĩri nĩ rĩringire ihiga. Rĩu ihoya rĩa aikari aya nĩ kũrĩ thirikari ĩgacĩrithie ũgitĩri itũũra-inĩ rĩrĩ nĩguo matige kwagagio. Koguo tũngĩenda ũndũ ta ũcio, ũndũ ũcio thirikari ĩtũrore makĩria mũno mũndũ mũthuri ũgwĩtwo CS wa security Dr. Fred Matiang'i tondũ nĩ njamba ya wĩra no twende aingĩrĩre. Na kuona wagi wa ũgitĩri nĩ ũcokagia matũũra thutha, mũingĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Kĩgogo-inĩ ũkĩhoya thirikari ĩtĩkĩre kũingĩrĩra na gũtigĩrĩra atĩ arĩa marathararia ũgitĩri wa itũũra rĩrĩ nĩ moerwo makinya ma kĩwatho. Ngĩribotera Kameme TV kuma Kĩgogo-inĩ Tetu Nyĩrĩ, niĩ njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ. Thengiũ Wahu mwarĩ wa Ngũgĩ nĩ ũndũ wa riboti ĩyo wakorwo ũgĩtũrehera kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Twambe tũikĩrie oro rĩngĩ mũrĩrĩ wa Kameme TV nĩgetha twambe tũikie kĩndũ mũhuko, no ndũkariganĩrwo ndirĩ ndarĩkania nawe thĩinĩ wa mũbango wothe wa mũtambũrũko wa mohoro.